mudu agaithie mudu amwire ni amwende gaithia mudu umwire ni umwende e woe moko na iguru goce gaithia ucio ngi umwire ni umwende e woe moko na iguru goce gaithia ndweri umwire ni umwende woe moko na iguru goce gaithia ndothe ona bisho woe moko na iguru goce ikaraithi bas my road bishop na ni murata wakwa muno macaria na Herodas akanitha aria meyaba othe family ya muthe karwimbu ciana ciake ciothe ona mutumia tondu ebo nyina karwimbu andu a Royal Media othe Inoro na ini othe na dwa kagonye na othaya niye my road bishop ngari ite namba ni andu niye njeto murithi wa kangara no niye ndi mubatije kitu James mutugatiri na ndi wa kanitha ya salvation na me Jesse Rokof na ndi mumbe namba 817 mubirega niye mutungatiri bishop ndi mumboi na noni patron wa masabiki Mainoro Kenya yothe na diaspora na ndiro dakitari Dr. Wakangara na noni chairman wa Jubilee Kirinyaga na noni director wa mai ni murona bagwe icio ciothe ni ndebe ciakwa mwathani agocu niye doka nondo wa karwimbo mukurino na guku ni doka gatene na ni mwanyonaga twi na mwai wake bake 1982 hindi ya motipati tukiambiria kiama kietagwo Democratic Party of Kenya kibaki agituika chairman national chairman na ndi organizing secretary koguo thaya muri aratagwa mwanyona mumenyage ona mwai wa kibaki na muthee karwimbo thiunga itheri mwai wa kibaki umwire ndirokuo na mutikanjite na ibenya niĩ ndigetwo na ibenya nĩguo njikaga ngĩtĩ kidogo niĩ my road bishop karwimbo kĩrĩa ngenagia na muthĩ ũyũ asa John marathi gũciara twana twĩrĩ magakinya mũico sa James twana na Jeff na nĩmo mareka atĩ rĩu nyondo wa twana twĩrĩ tũtatũ na mũthuri ũyũ ndamuona ciana ikũmi ndakĩbũrĩ ũkarũbĩ o marĩa arĩ ona bagu arĩ ona maitũ tondũ arobo ndabũrĩ ũkarũbĩ gwĩka atĩ twana ikũmi nĩkĩrĩ kũu nĩ gũthaka aca ikũmi karwimbo koro kwa akinyire twana tũtatũ kana tũna kana tũtano kana kenda karwimbo ndangĩbũ tondũ wĩkĩbinganda kana tĩguo koguo tũmũcokerie ngatho na ndĩmwĩre mũndũ ũka gũkũ thĩ ĩka atĩ wonjorithie taranda tondũ ũyũ tĩmũthiu nĩndona tũcũcũ tuothe kithĩ tĩguo wĩ wabeo binya nĩ ngai na mũtungatĩri nĩ atwĩra bishop ndwĩke atĩ andũ meke atĩ magakĩka atĩ ũkiumagario ũgeka atĩa koguo bishop nĩ waina mũno ũmũthĩ na bishop nyĩmbũire waina owarũnga baba rwĩmbo owarũnga baba rwĩmbo Jeff tathiĩ ũgĩre mbĩrũ ĩmwe barĩa ya bishop mbĩrũ ya bishop kũrĩa gwitũ nĩ tũkũragia mũcere wa bishop na bishop tondũ rĩrĩa twĩthire ndetũ-inĩ tũthiĩ gwitũ mweya
ngakubikie turiage mucere wa basmati kana tiguo bishop kitete turutire koina ona twira wega muno waigwa nguthie ni ndi kujitete waigwa ni nguthie ndari we na marwa tiga kundwara dibidi twara sese reke ndithuwe wale ni ngwikinyira kana ti bishop aturutire rwebo ewe mucere ucio utengethi uguo bishop ni andgeria muno angikorwo kanitha bishop ndiri ukanga menya kuri arathie ngoria ukagonye bishop arathie kanitha iri kumuthi ongoka kuina tutu inake tona ide muini kejof isyo ningiri thano mucere ucio no kiumagari uguo acha iri enki ngwenda akarwimbo aturaga gwaga nyina boina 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 eta nyina wao boina nyina wao boina ena ku oke timone tondura aturaga we o tha ciothe ona ndinda igwe mutumia wa boina wa boina wa boina wa boina ndiu juragia wakamurimbo o tha ciothe uka nyina boina nocio noyo nyina boina go ai noyo tiyo mutumia waku ko ni wawira oka oka we oka tukagoke mana oka oka tukagicoke mana ee ni uko ee tukagicoke mana ndireta waku wapituru mutumia waku uko kana ndubikaretie we koyo wabuina wabuina doyo oka atriri karwimbo ndimucokeri ngatho ti andu ingi magwetaga tumiao kana tiguo noyo ni amugwetaga niwe karwimbo niyo karwimbo toka ba uno we mungi waku no mungia ni weta eka gati ni we weka gati aya jeff ni kukutubo rinki rete biru ira denga jina woria athi akarugire nyina wa karwimbo nyina karwimbo kitete guku e guku nyina e guku e no ni mukuru ndangibote guka guka ti no wabote guka ti nyina boina ngiri ici ithano ni ciaku na kai ni wageririe moiganeire mugeka ti babwe eko mukuru eku ndienda mukamurugire mucere u to ni kurikia ndirarikia nondu a time maithuka ya uno wegite ati jiana ikomi daro da mi ti muturi uka ria mutikeragia karwe bota ta kagadi maitu ta kwina beria gaya gutaiji muno disiyo manyi ngiro cyo ko dina cyo de no no we kete ate kide de kete ate cyane ikomi o mwa o kana ngiri tego o kana ngiri ka mbere ga keri ga gata tu ga kada ga gata do ga gata da tu ka mugwanja ga kanana gakenda karwimbo karwimbo ni warigirie maitu ni wega muno ndakagia guteithie ni wega maitu ni wega muno asanti kwaya ya guku ndienda kwaya iria yinaga ya kanitha ti mwaya uka mundu mwa kwaya tondu ni kurikia ndirarikia na mumboyagire ngai anjike ati we bishop we mboyagire niguo ngai akanjika ati niguo mutee gwika atia aya ati boina kai kona boina ongiri aya ndiyo kamunyinire ngokamunyinire aya na iyue nondu wa gukinjitikiria nibwajitikiria mathaa macio bothe aca iyue ikarai kiria Sir John Sir James Wapituru
wabiduru todo we no kurunga mira ini isu ni ngiri 10 aini ode we ndio komenyo o ni magana mana aini magana matano aya na moya muona kitu ayako ni tere pesa isi ato ni tere pesa isi monene one aina maido uyale na kunyita ndo wachoke ni kweli uliwane kajalu Jaba, kako sio keri. Na comedian. Abonyite. Emwe. Abonyite. Ni manji kadia wega. Eh. Abonyite. Yes. Abonyite. Abonyite. Bado. Remwe kati. Sio kuwa musere. Sio kuwa musere. Waka gara sio kuwa musere. Ah, kwacho ni watu wote wa mwingine. Yes. Wao ndio watu wote. Why did I move it? There are at one Muranga. Don't get there, they made it a make at Waitera. Waiter to come again. Guess all the way. Sorry, they're going to trap Yamonene. Seokua Mosere, Maita Mary, Wapoina. Ukua musere. Very good. Tondo dorame nyane bende dirabika nilie. Na dina beo musere ndukende ithatu. Era. Na keguma galie. Keguma galie do anime yaweka ati. Eni. Na keguma galie rekiria. Aya. Someone and they were